Mwiroreri ndi haha o ringi uria ndirakwirire nie njitagwo Pastor Macharia na ndirenda kwaria uhoro thiini wa tabarire na utheri wa ma njarie uhoro wa Ngai wigie kindu gitagwo ngomi. Andu ni maragia muno maundu mau na ni wega tumarie na tumarie thiini wa utheri-ini uria wa ma ni amu ni kuri motheri makanaga na magakorwo ti motheri maria mama. Utheri wa ma ni kiugo kia Ngai na ni kio gitumurikagira. Uguo wamenya kiugo kia Ngai we ni wamenyana kana ni wagia na utheri uria wa ma thiini wa muturire waku. Na itanambiriria ngwenda kwamba gucokeria Ngai ngatho na kuhoya Roho Mutheru etikire kuhuthira nigetha ngwaririe ti maundu maria makwa mwene maria ndibangire na ti maundu makwa maria nie mwene njui kana ngathomera, no ni maundu kana kiugo kia Ngai kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. The rema word from the mouth of God. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai ndi tondu wa gutuhe kiheo kia muoyo, thengiu ni tondu wa gutumenyerera ona guturithia Ngai. Hau tukinyite we ni wo tukinyithitie ho turauga ati we Ebeneza thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu wa kujitiria maguta maku na nigetha njaragie kiugo giaku Ngai in this generation nduike ndungata yaku thiciaro-ini ruru Jehova na njaragie uhoro wa wega waku na uhoro wa utheri waku Jehova warire andu thiini wa ruciaro ruru. Ni wega Ngai ni tondu wa gutuma njiaro ruciaro-ini ruru ona thiini wa ruthiomi ruru riraria Jehova Ngai na nigetha njaragie wega waku thiini wa ruriri rwitu. Ritwa riaku rirothocwo Mulungu mwega. Ndahoya ngerie kiugo giaku Mwathani witikire kuhuthira na nigetha njarie kiugo giaku o ta uria we mwene unginjatha ndikarie maundu makwa na ndikarie mubango wakwa indi njarie mubango waku we Mulungu mwenetha thiini wa ritwa ria Jesu. Nakio kiugo giki haria gikugwa Ngai kirogwo tiri-ini munoru na giciare maita igana kwa igana thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu gwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndetikia. Amen. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa gutuhe ihinda riri na nigetha tuigue kiugo giake kiria kiri muoyo. Kiugo kia Ngai ni kio kiri na uhoti wa gucenjia miturire itu na gututua uria Ngai endaga tutuike na gutikinyaniria kiria twiriragiria gutuika thiini wa muturire uyu. Hatari kiugo kia Ngai ndungikinyanira gutuika. Na umuthi ngwaria uhoro uria urario ni andu thiini wa ruthiomi ruru twaragia. Ndiramwirire hindi ingi ati andu maragia maundu maunduire makamaria uria matari magaka iundu cirari andu ikamanina tukamathika na makariganira, no ni tondu wa gwitukania na kwaga kumenya uhoro uria wa ma. No ni njui wamenya uhoro wa ma riria Jesu arageria arutwo ake amerire ati riria mukamenya uhoro wa ma, uhoro ucio wa ma niguo ukamukura. Ndoka njarie uhoro uria wa ma nigetha aria mohetwo ni maundu mataramenyeka ni manakumanduire, aria mohetwo ni maundu ma urutani wa maheni, andu acio mohorwo na mohorwo kuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirenda kwaria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani kana Deuteronomy 18 kamuhari ka 10. Ngwenda kwaria kuma hau gothoma hau kamuhari ga 10 thome kamuhari gaka ga 10 na 11 na 12 yaugo na ngoma uria Biblia ya Gikuyu kiria gia tene yugite kana Gikuyu kiria muturio yugite thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku ukahitukithiria muriu mwaki-ini ona kana mwari kana ukaragura kana ukaraguria kana mutuiria wa nyoni ya mundu kana murothi mu 11 kauga kana muthingi wa ithito kana moi ngoma nicio ngomi uhoro kana mundu mugo ona kana mundu ukuraguria ngoma. Amen. 12 kauga hau ni gukorwo mundu wothe uria wikaga maundu macio ni onagwo ni Jehova ena thahu na tondu wa mothahu macio nikio Jehova Ngai waku aingatithirie nduriri icio ciehere mbere yaku. Ni wega kumenya na gutaũkwo ati riria Ngai arageria Aisiraeli riria aragia kiugo giki na kiugo kia Ngai ni Ngai we mwene. Kiugo giki riria akiaragia akoretwo aheretie andu maikaraga kwao bururi wa muthaka, bururi wetagwo wa iria na oki, andu mari atongu, andu mari na hinya, andu mahoyaga mianano, no Ngai akimeheria akihe bururi wao andu angi, akihe Aisiraeli bururi ucio, akiheria andu acio bururi-ini wao, bururi
nĩ tondũ kĩrĩa mekaga nĩ matwĩragia ũhoro kuma kũrĩ ngomi arĩa mekaga nĩ marĩ na andũ ago arĩa mathiaga gũtuĩria ũhoro wao, nĩ matwĩragia nyoni cia andũ kũndũ gũtuĩria njata ya mũndũ. Andũ acio nĩ marutaga maũndũ mau, marĩ na ago, marĩ na aragũri, marĩ andũ marĩ na andũ metagwo arogi. Andũ acio marĩ maikaraga na andũ ago thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, acio nĩo marongoragia. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ ha 12 atĩ nĩ tondũ wa mehia mau-rĩ, nĩ tondũ ũrĩa Ngai onire marĩ na thahu-rĩ, akĩmatunya ũtonga wao, nĩ tondũ ũrĩa Ngai onire marĩ na thahu-rĩ, akĩmeheria kũrĩa gwĩ kwao, akĩmatunya tĩri wao, tĩri waciaraga maciaro. Rĩrĩa Ngai eraga Isiraeli kũrĩa aramũtwara, amũrire nĩ gũgũtwara bũrũri mwega ũrĩ na iria na ũkĩ, amũrire nĩ gũgũtwara bũrũri ũthereragia iria na ũkĩ, bũrũri mwega, nĩ bũrũri warĩ mũthaka. No ene kuo-rĩ, nĩ gũtunywo matunyirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ wa gũtuĩria nyoni ya mũndũ, nĩ tondũ wa gũikarania na ngo matwĩragia ũhoro kũrĩo, nĩ tondũ wa kũhoya ngomi ũhoro, Ngai akĩmatunya indo iria ciarĩ ciao. Ndoka ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Ngai wĩ muoyo, Ngai wonaga maũndũ mau aragia, Ngai wonaga ũguo thiaga gũtuĩria ũhoro kũrĩ andũ ago, Ngai wonaga ũguo thiaga ũtukũ kũrĩ arogi, Ngai wonaga ũthiaga kũruta magongona atĩ nĩgetha ũkenie ngomi, ũkenie arĩa makuire. Ngai nĩ onaga maũndũ mau. No nĩ ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tondũ wa maũndũ mau wĩkaga, kĩrĩa gĩgũgũkora ũrorete gũtunywo ũtonga ũrĩa ũrĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ angĩkorwo Ngai nĩ atunyire andũ angĩ, agĩtunya Ahiti na Ajebusi, Akanani, akĩmatunya akĩnengera Isiraeli bũrũri ũcio, Ngai nĩ agũgũtunya kĩrĩa wĩgwatĩire nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrongoria ũhoro kuma kũrĩ ngomi. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkahĩtũkithĩria mũriũ wake mwaki-inĩ. Kũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ nĩ kũruta magongona andũ, kũruta magongona thakame ya andũ. Na rĩ korwo no ũnyiti ũrĩa ndĩrauga, ndĩrauga atĩrĩrĩ, maandĩko maya mararia ũhoro wa kũruta igongona o rĩothe na thakame ya mũndũ. Maandĩko makauga gatagatĩ-inĩ kanyu gũtikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkahĩtũkĩria mũrũwe mwaki-inĩ. Andũ aya mathiaga makaruta magongona magũcina ciana ciao, magaita thakame yao thĩ nĩgetha makenie Ngai yetagwo Moleku, yarĩ kũu Kanani. No nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wonwo nĩ Jehova Ngai, akĩona nĩ ũndũ wĩ thahu, akĩona nĩ ũndũ ũrathahia rĩĩtwa rĩake rĩrĩa itheru, nake akĩmatunya ũtonga wao, akĩmatunya bũrũri wao. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aya aitũ a kĩrĩma-inĩ, mũrorete kũneana bũrũri witũ, mũrorete kũneana ũtonga witũ nĩ tondũ wa magongona marĩa mũraruta. Andũ morĩte kanitha-inĩ atĩ mathiĩ makaruta magongona nĩgetha makenie ngomi, morĩte kanitha-inĩ nĩgetha mathiĩ makaruta magongona kũrĩa marathiĩ gũtuĩria njata ya mũndũ, mathiĩ kũrĩ ago nĩgetha magagũcĩrwo mbũgũ, merwo nĩkĩ kĩmarĩaga. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na gatagatĩ-inĩ kanyu gũtikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũgathiĩ gũtuĩria ũhoro kũrĩ mũndũ mũgo. Andũ maumĩte arĩa maragia rũthiomi rũrũ twĩ naruo, makauma kwĩ Ngai ũrĩa wa ma nĩgetha magatuĩria ũhoro nĩkĩ kĩramarĩa, magatuĩria ũhoro nĩkĩ kĩragiria mathereme. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mau ũreka mũthenya wa ũmũthĩ, ũreka maũndũ ma gũtũma ũtonga ũrĩa wĩ naguo na kĩrĩa wĩgwatĩire kĩere moko-inĩ maku. Nĩ amoraga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa maũndũ mau nĩ aingatithirie ndũrĩrĩ ciera Isiraeli, akĩmanengera bũrũri ũrĩa warĩ mũnoru, bũrũri wa iria na ũkĩ. Bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega, nĩ Ngai watwĩrathimĩire. No rĩu bũrũri witũ ũrorete gũthiĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũreka, bũrũri witũ ũrorete gũthiĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa mũraruta, magongona ma thakame ya andũ. Ndĩramũria gũtirĩ irua rĩa mũtumia ũgaitwo thakame rĩgatũma mũndũ ahone kansa, gũtirĩ irua rĩa mũtumia rĩgatũma mũndũ atonge, gũtirĩ irua rĩa mũtumia rĩrĩa rĩgatũma mũndũ atheheme. Thakame ĩyo ũgaitĩra ngomi. Reke ngwĩre kĩrĩa ũreka nĩ gũthahia ũrathahia rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũguo ũrathahia rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai, nĩ gũkweheria egũkweheria. Tondũ ũrĩa mũthahia rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ kũmatunya matunyaga ũtonga, nĩ kũmeheria meheragia harĩ kĩrĩa megwatĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ tabarĩra ya ũtheri ũhama, na ngũkwĩra matheri ĩrĩa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ĩkiuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kanyu gũtikana
nä makaga må no rä rä a ndäreciria å horo wa må ndå å rathiä kuoya horo kwä må ndå å kuä te na å ngä rä ngä må ndå akä arä ria ihiga å kå mwä ra må ndå å cio nä må gå rå ku angä korwo cio aragä ihiga nä må gå rå ku ona å rä a thiaga kwä ngomi kuoya å horo wa må tå rä re wake å cio nä må gå rå ku må no makä ria nä tondå rä u na ti ihiga nä tĩri må ndå å cio nä abuthire. Ngai wa mwera å tå iguä ra na tå teithie må no mandĩko ma Ngai moiga atä rä rä ndũkanathiĩ kwĩ mũndũ mũgo gĩko-inĩ nĩ tũrĩte gwakĩa gwatuka tũrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ mũgo nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa watwĩtire nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa watũhonokirie kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo gĩkũyũ-inĩ no nginya kĩmomoke in my generation ngũhũthĩra indo ũrĩa ndĩ naguo na ũhoti ũrĩa ndĩ naguo na njĩra ũrĩa Ngai anjĩra na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ it is not by might nor by power but by the Spirit of the living God. Kĩgongona gĩkĩ no nginya kĩmomoke tũhunjie Ngai ũrĩa wa ma. Kanitha arĩa ũtigĩtwo ũtindĩkĩrĩirie ũkona nĩ andũ marathiĩ makĩaragia maũndũ ma maheni kĩũkia Ngai atũra gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtikanoneke mũndũ mũgo andũ amo acio me gatagatĩ-inĩ gaitũ inyuĩ mũrahĩngĩca andũ maruta-inĩ wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ egũkũng'ethera kuma ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũng'ethera kuma ũmũthĩ na andũ a kĩrĩma-inĩ aya maragia rũthiomi rũrũ tũtigwĩtĩkĩra o maikie irima nĩ tondũ ũguo ũramatwara nĩho Ngai arauga tũtigathiĩ na tũtingĩthiĩ harĩa Mwathani arauga tũtigathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thome ĩyo Deuteronomy 18 verse 11 gũtikanoneke mũthingi wa ithitũ kana mũhoi ngoma nĩcio ngomi ũhoro kana mũndũ mũgo ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma. Kũragũria ngoma ũngĩrora Bible-inĩ ya Gĩthũngũ KJV ĩrauga gũtikanagĩe mũndũ gũtikanoneke any person who will raise the dead the spirit of the dead the spirit of the dead. Ũrĩa Samueli akua mũndũ wetwo Saũlũ ateng'eria mũno nĩ athire kũrora mũtumia warĩ mũragũri nĩgetha amũkĩrĩria ngoma ya Samueli na rĩrĩa ngoma ya Samueli yoka ndiokire kũmũrathima yokire akĩmwĩta akĩĩrwo rĩu ona nĩ gũikũrũka gũikũrũka na gũkũ ndĩ inyuĩ mũrathiĩ kwĩ ngoma icio irohotwo ngoma icio gĩkũyũ-inĩ icio maũtigwo maũndũ marĩa Mwathani Jesũ atweteire tigai kwĩhĩngĩca andũ mũkĩmahenagia ithuĩ tũkũmerema tũtegũtiga na tũtegũtĩra tũtikũrongoria ngomi tũtikũruithia atumia tũtigwetia andũ ngoima cia maheni tũtigwetia andũ ndegwa cia maheni tũkĩmeraga nĩ mekuona Mwathani Jesũ nĩ arahonania no arahonania mũtumia ũrĩa ũrĩte mĩaka 12 nĩ tondũ arahonania ona thĩinĩ wa matukũ maitũ Jesũ Kristo no arahonania ndarĩ na rwara na akamwĩta akahonia itariũte ndawa nĩ tondũ nĩ mũhonania itegũthoma rũgano kana ũhoro wa arĩa mahonirio Bible-inĩ niĩ wika ndĩ oiga atĩ Jesũ Kristo nĩ ahonanagia nĩ tondũ ana rwara ngamwĩta na akahonia. Ũkai kwĩ Jesũ wone kanca ĩkĩũma ũkai kwĩ Jesũ wone mũtũrĩre waku ũgĩcenjia tiga kũhenio. Mũndũ ũmwe mũtungatĩri nĩorete mũno ararũgamire handũ araria atĩrĩrĩ atumia marika maitũ nĩ mũtumia wĩkangĩtie matukũ mũraruithio mũtuĩka kĩ tũrĩa tũnini twakĩruaga twakĩrwo nĩ twagimara-ĩ inyuĩ mũraruithio mũtuĩka kĩ no kũmakanitha ciarĩndĩ. Ngai wa muoyo ũgũteithia Ngai wa muoyo ũkũiguĩra tha ũmenye nĩkĩ ũreka nĩ generation yaku ũrathũkia nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathahia nĩ rĩĩtwa itheru rĩa Ngai we ũrathahia na warĩkia gwĩka ũguo ũrathahia nĩ kũrĩ na igai nĩ kũrĩ na igai ũrĩa mweki wega ekaga wega akagaĩrwo igai okorwo mũruti wa wĩra aheagwo mũcara wake ũguo no taguo acio marathahia kiugo kĩa Ngai ũguo no taguo marĩ na mũcara wao na mũcara wao ti wa kĩrathimo nĩ wa kĩrumi. Arĩa mekire ũguo mbere yanyu Ngai amatunyire itũũra rĩao Ngai amatunyire bũrũri wao ũrĩa warĩ na ũtonga mũnene akĩnengera andũ angĩ marĩ ageni na akĩmanengera na akĩmahe nginya ũmũthĩ tondũ Ngai etagwo Ngai na ndarĩũragio
ngwĩhoka atĩ we nĩ waigua ũhoro ũyũ, ngwĩhoka atĩ we nĩ ũgũtua matua ma gũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩa watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩa watwarĩria. Natikĩte Ngai mũroreri wa njĩra na igua ũhoro ũrĩa ndĩraheana. Ngai nĩ ũkũmũcenjia na ndĩkũgera njĩra-inĩ ya gũthiĩ ũũru-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũmũrehe hakuhĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova ndahoya arĩa marahĩngĩca andũ aku nĩgetha mauma wega-inĩ waku makĩmeraga mathiĩ njĩra ĩno na ĩno, ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai ũrotuĩka mũgambo thutha wao mathiĩ kũhĩngĩcwo njĩra nĩ ĩno kana ĩno, ũkamarĩria ũkamera aca njĩra ti ĩyo nĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona ma rũginatho, magongona ma mũndũ mũgo thĩinĩ wa Gĩkũyũ, magongona ma athingi itũ, magongona ma ragũri, magongona ma ngomi, nĩ ndĩramamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndeta mwaki wa Ngai ũconsume magongona mau thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai nĩ twagwĩkĩka ũguo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit I pray. Amen. Ngai wa muoyo arakũrathima, akwarĩria riũa rĩa wega, atwarane nawe ũkiumagara na ũkĩhũndũka, akũiyũrĩrie ikomo ciaku, makombe maku matikanage. Ngai arokuonia we ũhorĩte, Ngai arogũcerera, akwambararie, agũkinyie harĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shalom, shalom, shalom.